Ino nĩ mbica ya gĩcigĩrĩra gĩa Kĩbĩra kũrĩa makiri ma andũ maikaraga. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa United Nation Habitat ruonanĩte gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa aikari a Nairobi maikaraga icigĩrĩra-inĩ ta ici, kũrĩa maĩ, cioro, rĩera itheru na motungata mangĩ ma bata rũkoragwo arĩ rũgano. Kũringana na ndari ya andũ ya mwaka wa 2019 yonanirie makĩria ma aikari a Nairobi milioni 2.6 maikaraga cikaro-inĩ itakinyanĩire ikĩro na nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na mũgarũ na gatiba ya Kenya gĩcunjĩ kĩa 43. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩhete thirikari wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mũkenya wothe ena kĩhoto kĩa nyũmba, na to nyũmba tu, nĩ nyũmba ĩrĩ na ikĩro nginyanĩru, ya raithi na ĩrĩ na ikĩro njega cia ũtheru. Ũngĩrora Kĩbĩra nyũmba nyingĩ ti decent. At least nona mangĩaka nyũmba ta ici, at least andũ nĩ magũkorwo magĩikara nyũmba njega decent. Nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkia waki wa manyũmba guothe bũrũri-inĩ, kĩoneki arĩ nyũmba 250,000 oro mwaka, kuona kũrĩ na wagi wa nyũmba milioni 2 oro mwaka. Data ya rũhonge rwa waki wa manyũmba yonanĩtie guothe bũrũri-inĩ nyũmba 1,954 nĩ irĩkĩtie gwakwo, gũkũ ingĩ 9,477 igĩthiĩ na mbere, Akenya ikĩro ciothe makĩhotithio gũcigũra. Kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, President William Ruto nĩ arugũrĩtie waki wa nyũmba 39,879 iria ithiĩte na mbere na gwakwo, na ica ikuhĩ nĩ atanyĩtwo kũrugũria waki wa nyũmba ingĩ 34,355. Tiga kũhũrana na wagi wa nyũmba, mũbango ũyũ nĩ ũgunĩte mbeũ njĩthĩ na mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa Jacqueline Wanjiku aratarĩria. Department-inĩ itũ ya thitima tũhetwo kanya tũrĩ airĩtu 5 na nĩ tuhotete kũruta wĩra wega. Airĩtu arĩa angĩ me mũciĩ mangĩkorwo magĩtigĩra magĩciria mawĩra maya nĩ marume, magĩrĩirwo magerie onao mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmaica na mahote gũteithĩka. Na nĩ ngoretwo na challenges ya gwetha wĩra, koguo no njuge nĩ ũndeithĩtie mũno, at least nginya kwĩjikimu kwĩ family yakwa. Ndĩrahota gũ-provide my son, na ndĩrahota also gũ-create employment kwĩ mũndũ ũngĩ ta ũrĩa nyandĩkĩte andorere mwana. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Kamanda wa Mwangi na Maina wa Wangari arĩa makoretwo mwako-inĩ mwena wa Ruiru kwa makĩria ya mĩeri 6. He mĩeri 10 kĩndũ kĩa mbere ndingiuga ndithomete, tondũ gũkũ mwako-inĩ gũkũ no nginya nĩ ũkoragwo ũgĩthoma o ũkĩendelea na kũruta na wĩra. Kũmaanisha he gĩthomo kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ hotete kuongerera experience mwena wakwa, na oho wĩra ũyũ no ũndeithĩtie tondũ nĩ ngoretwo ngĩthũkũma, family yakwa nĩ ĩkoretwo ĩikara maica mega, koguo ndingiuga ndũndeithĩtie. Tũngĩhoya thirikari yongerere nyũmba nyingĩ ta icio nĩgetha tũhote kuona mawĩra twĩ ta anake anini arĩa tũrahota gwĩkũria na project ta ici iria ciĩ gũkũ country wide, na no tũhoe nginya cikorwo cirĩ nyingĩ nĩgetha tũhote kuona wĩra, angĩ mone nginya mbeca cia kwĩrĩhĩra school fees, na nginya anake maume ndawa-inĩ cia kũrebia iria magĩkorwo menyitĩtwo mĩgwate nĩcio. Rũhonge rwa waki wa manyũmba ruonanĩtie makĩria ma mbeũ njĩthĩ 120,000 nĩo magunĩkĩte na mĩeke ya mawĩra, President akĩanĩrĩra itanya rĩake nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra milioni 1 oro mwaka. Ingĩũria anake arĩa marathomera technical courses mahote kũmenya na gwĩcũrania wĩra ũrĩa marenda na ũrĩa mangĩhota gwĩka na moko mao, tondũ ũcio nĩguo ũrarĩha thikũ ici na nĩguo ũratũma nginya andũ mone mbeca nyingĩ. Andũ no maũtharaũ, no wĩra ũcio nĩ mwega mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjiku.